Maithori, kĩeha ona macakaya maingĩ nĩmo maihũrĩte mũciĩ ũmwe mwena wa Limuru kaũntĩ ya Kiambu thutha wa bamĩrĩ ya andũ atandatũ arĩa maraumĩte macakaya ma baba wao mwena wa Naivasha gũcemania na mũtino wa bara na gũkua hau hau. Francis Muturi nĩ ũmwe wa arĩa marakorirwo magĩkuĩra mũtino-inĩ wa bara arĩ mũthuri wa mũciĩ ũyũ hamwe na ciana ithatũ ciake ũndũ ũmwe na kana ka mũruti wake wa wĩra. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yakorwo ĩkĩrutwo nĩ bamĩrĩ nĩ manĩrĩire gĩkuũ gĩkĩ kĩa a mũgwanja aya makiuga atĩ we the Kirubi family regret to announce the death of our dear loved brothers, elder brother Mr. Francis Muturi of Muturi Butchery Limuru, who is 43 years, Peter Mwangi Kirubi ũrĩa nĩ wa mĩaka 41 years, George Ngugi Kirubi 25 years, Muturi's children Fidelis Waithira Muturi 15 years, Catherine Wanjiru Muturi 13 years, and Vitalik James Kirubi Muturi, who perished through a fatal road accident at Naivasha Mai Mahiu Road on Sunday, 30th March 2025. Family and friends are meeting at their home opposite Kamiriithu Secondary School from 7 p.m. to 8:30 p.m. for prayers and funeral arrangements. Burial day will be communicated later. Ĩyo arĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa bamĩrĩ ya Kirubi makorirwo makĩruta ĩgiĩ family members mũgwanja arĩa marakorirwo magĩkuĩra mũtino-inĩ mũru ũrĩa wahanĩkĩire barabara-inĩ ya Maĩ Mahiũ magĩthiĩ Naivasha kana maumĩte Naivasha, na ndeto ya kĩeha nĩ atĩ maumĩte macakaya nĩguo gũbanga mathiko ma baba wao mũnini na ũrĩa wĩrĩga kũhurũka. Aya nĩ family members magĩtarĩria kĩgirĩko na maithori na kĩeha kĩingĩ kĩrĩa marĩ nakĩo thutha wa gũkorwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri ya bamĩrĩ yao arĩa mathiĩte gũbanga mathiko na atĩ nĩ macemania na mũtino wa bara na kũrĩkia kũhurũka. Na mũtino ũcio nĩ ũhutĩtie tondũ Mũturi ũcio ũkuĩte nĩ my boss, nĩwe ũnyandĩkĩte wĩra wa nyũmba, na kana gakwa njiarĩire kũu wĩra-inĩ, rĩu karathiaga na twana twa boss yakwa macakaya mararĩ namo Naivasha. Maragĩthiĩ rĩu magĩcoka nĩguo maronire mũtino. Rĩu ndĩmũhutie na njĩra nene tondũ rĩu kana kau nĩko okay kararĩ gĩkeno gĩakwa na okay ndikwĩrira tondũ ndirakĩũĩ atĩ megũthiĩ na mage gũcoka, ũguo nguga Ngai arekire wendi wake. Rĩu ũguo. Ndĩna twana tũna, kau nĩko kararĩ ka last born. Rĩu ndĩna karathoma na tũu tũngĩ nĩ mawĩra mararuta, maretha ũboco na njĩra o mũndũ yake. Rĩu ũguo. Pole sana, pole sana. Waigua mwĩroreri, nĩ rũgano rwĩna kĩeha mũno. Naigua arandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũcio, nĩ ũcio wĩtagwo Mũturi. Etagwo Mũturi. Ĩĩ, nĩguo aramwandĩkĩte na nĩkuo arutaga wĩra, na koguo no nyende tũkorwo nake tũkĩmũ support, tũkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra. Reke tũhe namba yake nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũmũnyitĩrĩra ihinda rĩrĩ iritũ, no tuge nginya marĩtwa kũrehe namba yaku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 138 616, ĩkũruta Hannah Ndũng'ũ. Hannah Ndũng'ũ. Cokera rĩngĩ. 0722 138 616. Mũngĩni support no ngene, Ngai amũrathime. Nĩguo nĩguo. No twĩre hihi mũtino ũyũ rĩ, mũratigania na atĩa kĩ atĩa, na no twĩre nginya ararĩ na mĩaka ĩigana? Kana kau gakwa kena mĩaka 3 na mĩeri 3. Gagĩthiĩ okay gagĩthiĩ tũrarĩ na nĩtũragucanagia tondũ ndirendaga gathiĩ nako nĩkaranjĩrire mamu embu niende. Rĩu niĩ ndĩragĩtĩkĩra gathiĩ nao tondũ nĩ andũ nĩ twana mendanĩte na twa boss yakwa, ningĩ ndĩkarereire kũu rĩu moĩ nĩ ta kao. Rĩu magĩthiĩ nako ndĩrakĩĩra megũthiĩ na macoke. Rĩrĩa ndĩrametereire nginya hwaĩ-inĩ ndĩramaga, ndĩrambindwo thiĩ nginya mocarĩ hwaĩ nginya thaa 6 nĩguo ndĩragĩgakorire. Rĩu ũguo. So marĩ othe ũguo mararĩ andũ aigana? Othe mararĩ Mũturi na ciana ciake 3 na brother ciake 2, no othe matirĩ ho nginya mwana wakwa, othe me 7. Ĩĩ. Ũramũikĩria riboti ĩno atĩa? Ũramũikĩria riboti atĩa? No arakũmenyithirie kana ũrerirwo atĩa? Okay, ndĩrahũrĩirwo nĩ my brother aranjĩra thiĩ wĩra-inĩ ngamenye nĩkĩ kwahanĩka. Niĩ gũkinya ndĩrakorire no mbu ĩraugwo, na niĩ ndĩreihũrĩria he ũndũ mũru wekĩka. Gũikaikara nĩguo ndĩronire andũ moka manjia kuga nĩ mona ũhoro ũcio online, na rĩu hau na hau ndĩragĩtĩkĩra ona mwana wakwa e thĩna-inĩ, nĩho ndĩraugire onaniĩ ndwarwo Naivasha ngamuone. Na ndathiĩ nĩ ndĩretĩkirie nĩguo gũthire. Rĩu Marĩtwa makwa njĩtagwo Mary, ndĩ mũikari wa gũkũ Limuru. Hana nĩ mũrata wakwa, na ũhoro ũyũ ũmũkorete nĩ ndĩraigua onaniĩ thĩinĩ wakwa ngĩhinyĩrĩrĩkĩte, nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ arĩkia gũtigwo nĩ mwana, ruo rũtiguanagĩrwo, no ndĩramũhoera tu, tũmũhoere ithuothe twĩ ta bũrũri, na nĩgetha ngoro yake ĩcokwo nĩ thayũ, na makĩria tũmũnyitĩrĩre na njĩra ya mahoya na support ya nginya finance, nĩgetha maũndũ maya marĩkie gũcoka na thutha, na makĩria ngoro yake tũthiĩ na mbere na kũmĩhoera nĩgetha atuĩke wa kũhona. Yeah. Atĩ we arutaga wĩra ũrĩkũ? Hana wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta, arandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba, nĩwe ũrateithagia kũrora ciana cia mũciĩ ũcio, na koguo arakoretwo agĩtungata mũciĩ ũcio wega mũno, na nĩkĩo ũrona nginya ararĩ wendo wa boss yake hamwe nake ũrarĩ mwega, nĩkĩo nginya mwana arekuo magakorwo me gĩ-socialize na ciana cia boss yake. Ya koguo ararĩ mũndũ mwĩhokeku wĩra-inĩ ũcio, na ũgakora wĩra ũcio arutĩte kwa ihinda iraihu tondũ arutĩte mĩaka 8 mũciĩ ũcio. Njĩtagwo Ann Kamau, na Hana nĩ mũrata wakwa, mũrata wa kuma tene, tondũ kuma twĩna twana tũnini, tũkoretwo kuma ena ka mbere, akagĩa ga kerĩ naniĩ ngagĩa ga kerĩ, akagĩa ga gatatũ, ngagĩa ga gatatũ, rĩu ona tũhũhanagia, ona rĩrĩa agĩire kau, ngĩmwĩra akĩnjĩra onawe no ũkũgĩa, and for sure onaniĩ ngĩgĩa. Rĩu tũkoretwo tũrahũhanagia tũkerana rĩu gĩa kangĩ, ngamwĩra gĩa kangĩ nĩgetha naniĩ ngĩe. Rĩu koguo kana kau kahurũkĩte nĩ tũgereire moritũ mũingĩ mũno mũno na kana kau, na nĩ tũkoretwo tũkĩhoera kana kau tondũ Ngai witũ nĩ akoretwo agĩkarora na irora rĩa magegania. Rĩu gũcokete gũgathiĩ atĩ gakĩhĩtũka maũndũ maingĩ kuma ge kanini, nĩũĩ tũ challenges twa kana kanini, gagakĩhĩtũkĩra gakahĩtũkĩra na gakaumĩra gagakinya nĩ gakinya gatuĩka kana kagima, gacoka gagakua nĩ mũtino nĩ ũndũ wĩna ruo rũnene. Rĩu nĩ ingĩenda mũrũgame na Hana mũno, Hana arũgamwo nake biũ nĩ tondũ mũno na mahoya, nĩ tondũ nĩ ihinda iritũ, tondũ ona twana tũu tũthiĩte ingĩtua kuga nĩ ta twake, tondũ we nĩwe ũkoretwo akĩmenya mathĩna ma twana tũu, nĩwe ũtigagwo aciari makaumagara magathiĩ, koguo Hana nĩwe ũĩ thĩna wa ciana icio, nĩwe ũmarerete kuma marĩ anini. Rĩu koguo nĩ ihũra inene, tondũ ona ciana icio no akĩigua no ta ciake. Rĩu nĩ ihũra inene he Hana, na nĩwona aikarĩte kũu ihinda inene, ũyũ nĩ boss wake wahurũka, na andũ aya othe mahurũka othe nĩ akĩmoĩ. Rĩu nĩ ingĩenda tũkorwo mũno tũkĩmatirĩrĩra na mahoya, mũciĩ ũcio wĩ wothe, the entire family ĩkorwo ĩkĩhoerwo, mũtumia wa Mũturi onake nĩ arabatara mahoya ma magegania, o tũkĩmacapotaga ona financially, mahoya nĩmo mũno, nĩ tondũ ti ũndũ mũhũthũ, nĩ ũndũ ũmwe mũritũ mũno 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 he Hana, mũno mũno ũritũ harĩa ũrokĩra nĩ he Hana na mũtumia wa Mũturi. Tũkorwo tũkĩmahoera mũno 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 tondũ ti kaũndũ kahũthũ, na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Ndĩ sister ya acio marahurũkire. Okay, mũthenya wa ira marakoretwo magĩthiĩ memorial ya baba witũ mũnini, na nĩkuo maraumaga hwaĩ-inĩ magĩcoka, ũrĩa ũkũhurũkagio mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩguo marakoraindire na truck na accident ĩrahanĩka. Ana marakuire on the spot, na kana kamwe gakinya thibitarĩ karapacĩra thibitarĩ. And then the two girls walikuwa wamesurvive jana usiku, but unfortunately rũcinĩ mapass. Pole sana. Mara mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire kũ? Ũrahanĩkĩire Longonot Mai Mahiũ, I think Skyview, ndiririkana exactly nĩ ha. O mathiko ma mũndũ wa family bado? Yes, brother ya babangu ndio alikuwa amepass na walikuwa wameenda memorial jana. Na alikuwa anazikwa leo. Poleni sana. Tũ-confirm-ire namba ĩyo rĩngĩ ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩ-support. Okay, ni 0701 130 629. 629. Marĩtwa nĩ? Anduta Kirubi. Anduta Kirubi. Na sister ũmwe wao? I'm the one of the sister. Tondũ kahũthũ chuma moto na nĩkĩo twauga makorwo magĩ-support mũndũ kĩrĩa nakĩo wa 100, wa 50, wa 1000, kĩrĩa mũndũ ekuona akorwo akĩnyitĩrĩra family ĩno, tondũ ti kaũndũ kahũthũ, ti kaũndũ kahũthũ by the, in fact, ona kwarĩnji nginya mathiko haha nĩ harĩa tugaga nginya thirikari ona no tũmĩhoe thirikari ya gũkũ Kiambu ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra na ĩkorwo ĩgĩkorwo ĩgĩ-support. Ngũiguĩte he mũndũ ũmwe ũrarĩ na bucarĩ haha Limuru, no tũ confirm ũhoro ũcio? That is my brother Francis Muturi Kirubi. Akoragwo na bucĩrĩ Limuru, Muturi Century. Aya angĩ rĩngĩ mararutaga mawĩra kũ? Okay. Ũcio ũngĩ etagwo Peter Mwangi Kirubi, arakoragwo mwena wa Kerwa Thamanda, nake araoperataga bucĩrĩ. And the young brother mararutithanagia wĩra na Francis Muturi. So in total nĩ indo igana, nĩ mĩoyo igana ĩhurũkĩte? My three brothers na ciana cia one of my brothers ciothe ithatũ na mwana ũmwe wa mũruti wake wa wĩra. Seven. Chumamoto ndingĩenda twarie nake mũno tondũ it's painful mũno na kwaria no kũmũringĩrĩria tũramũringĩrĩria kwaria, koguo no nyende, ndiũĩ ũngĩenda kwĩra andũ arĩa marakorwo makĩkwĩrorera atĩa haha ũguo. Okay. Ũrĩa ingiuga nĩ matũ support, it is not easy. Kũhurũkia gwitũ mĩeri 7 6, it is not easy. So we need a lot of support. Tondũ acio marakuire they are our stronghold in the family. So twĩna ihinda rĩritũ. Tondũ as we speak, hata I don't know. 0701 130 629. Sawa sawa, ndikwenda twarie nake mũno, thank you mũno na poleni sana, na ndamenya andũ aya nĩmekũmũnyitĩrĩra na nĩtũkũnyitanĩra na inyuĩ ihinda rĩrĩ ritũ, koguo ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũngĩ wa family na nginya rĩngĩ arata na tũgĩthiĩ na mbere kũma support. Mwĩroreri, nĩ ndeto ĩrĩ na kĩeha mũno mũno makĩria kuona bamĩrĩ ĩno ĩratara hathara ya kũrwo nĩ endwa ao 7 arĩa nĩ brothers 3, ciana cia brother yake ũmwe ciothe 3, hamwe na kana ka mũruti wao wa wĩra, arĩa othe marakuĩrire mũtino-inĩ wa bara mwena wa Maĩ Mahiũ kana barabara-inĩ ya Maĩ Mahiũ, na maumĩte mwena wa Naivasha memorial ya baba wao mũnini na ũrĩa ũragĩkoragwo agĩthikwo mũthenya wa ira. No ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ othe maratuĩka a kũhurũka. Tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ na arĩa matigĩtwo, na hihi nĩ wega ona we ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩmahoera, kũmatũmĩra ndũmĩrĩri cia macakaya, ona mũno mũno makĩria gũkorwo mũkĩma support, nĩ ũndũ rĩrĩ nĩ igũtha inene mũno. Tuge Ngai aromahe thayũ na amomĩrĩrie ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ.